Ũmũthĩ minista ũrĩmi Mutahi Kagwe agĩcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwaranĩria na arĩmi a macani. Mũmbunge wa Kinyaga gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩakũmithĩtie kũgathĩkwo kwa magoti sekta-inĩ ĩno. Gĩtarĩ augĩte igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 0.8 harĩ igana rĩrĩa rĩragathĩkwo nĩ bodi ya ũramati wa macani ya Tea Board of Kenya nĩ mũgarũ wa watho. Mwena wa macani gũga caitani karoka na kararetagwo nĩ Tea Board of Kenya. Kĩndũ mĩaka 10 mĩthiru kwarĩ na kagoti gatinagio macani-inĩ, na niĩ ona ndarĩ mbunge oro ĩyo nĩyo twathire tũgĩtinia kagoti kau, na Tea Board of Kenya nĩ marageria gũ sneak kagoti kau ka 0.8% thĩinĩ wa macani. Ndera arĩmi aitũ a zone 5 tũtigwĩtĩkĩra kagoti kau kambĩrĩrie gũtaxwo, na nĩ tũgũkorwo tũkĩng'etheranĩra na Tea Board of Kenya mangĩambĩrĩria gũtinia kagoti kau, na gũtirĩ watho mũhĩtũkie mbunge wa kaũndũ ta kau. That is an illegality. Gĩtarĩ augĩte kũgathĩkwo kwa igoti rĩrĩ gũgũkorwo gĩthararia sekta ya macani na kuongerera mũrigo kũrĩ arĩmi. Na mangĩkabĩtia magerie gũtinia arĩmi ta bonus ĩrĩa ĩroka 0.8%, nĩ ngoria ithĩi citũ ciothe cia zone 5, Kangeita, Mũnunga, Kĩmunye, Ndima na Thumaita. Nĩ ngeta arĩmi othe na ndĩmere either nĩ kũthiĩ magũrũ kinya Nairobi, kinya tũthiĩ wabici cia Tea Board of Kenya tũtongoretio nĩ ma-director na board members, tũmakore, nĩ ũndũ gũtirĩ watho ta ũcio mũhĩtũkie na matikeigĩrĩre. Nĩ proposal mararetete ĩgatwarwo gwĩ kamĩtĩ ya ngirigaca, na wona kaũndũ kau goka mbunge no tũkũregana nako. O ũguo maikaraga matarĩ na karevĩ kau, o ũrĩa maraoparĩtaga tũkũmera maoparĩte oro ũguo, nĩ ũndũ tũtingĩtĩkĩra makorwo makĩhinyĩrĩria arĩmi aitũ a macani. Gĩtarĩ augĩte angĩkorwo igoti rĩrĩ ti kweherio, egũkorwo agĩtongoria rũgamĩrĩri na arĩmi a macani a zone 5 nginya wabici-inĩ cia Tea Board. Na inyuĩ directors tũikare thĩ tũbange nĩgetha mangĩciria gwĩka kaũndũ ta kau tũkorwo twĩ timu ĩmwe tũregane na maũndũ mau, nĩ ũndũ mũrĩmi witũ tũtigwĩtĩkĩra ahinyĩrĩrio nĩ andũ tũtaramenya wĩra wega ũrĩa marutaga, na nĩ tũgũkorwo tũgĩtwara kaũndũ kau mbunge twacoka mbunge kũria nĩ ndũĩ marenda kuongerera kagoti o rĩrĩa magoti ma macani nĩ maingĩ biũ, o rĩrĩa tũkĩhĩtũkia watho wa magoti tũrageretie kũthengathengia magoti ma maũndũ ma macani nĩgetha mũrĩmi witũ akorwo agĩteithĩka. Nĩ inyuĩ mũroka na gacĩra ka thutha kũgeria kũrete kagoti. Ũhoro ũcio tũtigwĩtĩkĩra ta arĩmi a zone 5 na tũtigwĩtĩkĩra ta arĩmi a Kenya o ũguo mũraoparĩtaga mũtarĩ na kaũndũ kau, nĩ ũndũ nĩ statutory body. Mwenda financing from the budget mũrete, no mũtigatwarĩre mũrĩmi mathĩna manyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.